Ithuĩ andũ aikari a Gatundu na Kiambu na Mũgĩkũyũ wothe. Na nĩkwenda ũthikĩrĩrie haha Karangũ tondũ nĩrokire Gatundu. Ithuĩ we are not happy. Tũtirĩ akenu nĩ thirikari ĩno ya mũndũ gwĩtwo William Ruto. Na tondũ we thirikari-inĩ ĩyo niĩ ndingĩaga gũkwĩra we are not happy at all. Na gũtirĩ Mũgĩkũyũ mũkenu. Na rĩmwe mũndũ nĩacũthagĩrĩria akenda kwaria ma meka mũruto komboi. Andũ nĩahinyĩrĩrĩku mũno. Andũ makahinyĩrĩrĩka tũgathiĩ ũguo othe gũthiĩte. Na rĩu wahota kwakwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Na tondũ niĩ na Mũigai na arĩa angĩ arĩa tũinaga maũndũ marĩa ma bũrũri, ithuĩ nĩtũthiaga mbere tũkaiga ciume nene tũgeciria ene nĩ ithuĩ. Koguo no nginya tũmwĩre ma. Rita rĩrĩ Moses nĩngũkwĩra ũrĩa hihi ũtangĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ithuĩ kũu rĩ tũtirĩ kuo, we are not there. Ndĩrenda gwĩta mũndũ ũrĩa watirũririe bũrũri ũyũ tũkĩina rwĩmbo rwa gĩkuũ kĩa ndogo tũkĩina kĩagararu na nĩwe Sovinga wa Viviana nĩgetha coke twĩtĩre Mheshimiwa wapi makoni mazuri. Thank mũrathime mũno, karibu sana. Ngai akũrathime Karangũ nĩ igoti. God bless you so much. Bwana asifiwe sana. Ngeithia yoguo nĩ ndwa mwathani. Asante sana Bishop wetu na mtumia wake Mheshimiwa Moses Kuria, Mheshimiwa Itareme gũtũcereire, Madam Dama, Karangũ itu, Reverend Maina na arata othe, Ben na timu itu ĩrĩa ũtũtongoragia. Nĩ wa mbere njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kanitha ũyũ nĩ ũteng'eragia wega mũno andũ makahota gũthiĩ ũndũ-inĩ ũyũ ũngĩ. Na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa gũka harambee ĩno ya ũmũthĩ, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩririkanwo gũkĩra gwaka nyũmba ya Ngai. Niĩ ndĩ mũrata wa kanitha ũyũ kwa ihinda iraya na ndaheo wĩra mũhũthũ mũno wa gwĩta Mheshimiwa Moses Kuria. Niĩ ndĩ harambee ndĩraga Kamau, ndĩraga Mĩiguanga niĩ ndĩ ritanga rĩa kanana. Gĩtitagwo ũguo Bishop. Nĩnjũkĩte mũno kuma twĩ kũrĩa hĩndĩ ya tũkĩambia mabati-inĩ tũgĩũka na nĩ ũrutĩte wĩra mwega mũno tondũ mohiki marĩa mekĩirwo kũu Ngai no nginya akinyia kanitha ũyũ hau ũkinyĩtie. Ũngĩcũthĩrĩria haha ona mũndũ tarĩ mũhonoku no amenye nĩ hongererekete value tondũ cathedral ĩrakwo haha nĩ nene mũno. Koguo we thank God na tũrakũhoera mũno ũrĩkie wĩra ũcio na nĩ tũkoragwo twĩ na imani nawe mũno ona mawĩra-inĩ marĩa mangĩ. Rĩu tondũ ndaheo wĩra wa gwĩta mũthamaki na mũthamaki akĩrĩ haha, noguo ngwĩka. Mheshimiwa Moses Kuria tũriganĩtie haha gũkũ nĩ kuma Nebu gũkũ nĩ Gĩthũngũri. Na koguo twĩ mũhaka-inĩ wa Gatundu na Gĩthũngũri kana itiguo. Na mũhaka-inĩ wa Gatundu na Gĩthũngũri gũtirĩ na ũtiganu mũnene wa wĩra ũrĩa mũrutĩku tondũ na rĩrĩa waciraga waigaga marami yaima harĩa Nebu itigwo nĩyanyita haha. Ingĩ mũgĩcira na mĩguĩ mũno mũkiuga ningĩ ĩno ya Kĩbicoi itigwo nĩyambata Gatitũ. Koguo gũtirĩ ũtiganu wa gwitũ Kĩganjo na Mũhũhũ na Gatitũ na Kĩgongo na Kĩbicoi kana itiguo. Tũkoragwo tũkĩaria kĩndũ kĩmwe. Nĩ tondũ wa wega ũrĩa ũkoretwo Gatundu nĩ tũkenete mũno. Mheshimiwa witũ mũrata witũ twendete Karangũ wa Mũraya. Rĩu andũ magĩtĩa ithuĩ tugaga Karangũ nĩ wa gwitũ. Koguo mũndũ agĩthaka na Karangũ amenya arathaka na Gatũ. Ĩrĩ tũraiguithania hau. Ndenda mũcanjamũke wega ũguo. Karangũ nĩ wa Gatundu. Tũracoka tũrongererwo Chief Officer witũ wa Kiambu ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Thuku nĩ arokire Gatundu rĩu arakire harĩa Gaithece Ituro. Hau twĩ mbere kana tũtirĩ mbere hii. Itonga nĩ gũka iroka. Ciahingũrĩrwo nĩ Karangũ no kwambateire katĩa. Isaya nĩ arokire Gatundu. By the way, Isaya gwaku. Yes, Isaya nĩ arokire harĩa hetagwo Gaithece Kamunyũmbi harĩa ũrekĩra rami. Andũ nĩ gũka mareka atĩa. Na arĩa angĩ matokĩte andũ ma invest Gatundu.
tugari gucokanirira ndamona we uke nigetha mwathani agioka agatukora tucokere twigatu mwathani agicoka agitukora guku gwitu Gatundu nie no ciugo nini kugweta na gucokerie ngatho Karangu giko kiweka gia Zambio ti ugitindae nario mwiri igotiri menyere na kana tiguo Elisha ne ogwe ya iguru ndagitindaga nayo tutiriaragia na igotiri mweshima mothe no athie wega muno nyana yo biothe negate ukihea igotiri ya mundu toyo wairu kugwiciria muno no ngira ugarure mithiire na mikire ya mau tondu kuma hawe na mbia nie ne ndamukira igotiri waruta na ritiri kitu wagaria kuriruria hara na kogi ritiri ona thumu na riu ndacoka kuona hawe na ngiri 8 ndugagicokio mundu ucio na ndia guthie na mbere ithuĩ mũndũ okaga Gatundu amũkagĩrwo nĩ beni ũngĩakwa amũkĩrwo nĩ beni Gĩthai Gatundu umenye wĩna gathĩna koguo karibuni sana na mũgũre mĩgũnda gũkũ gwitũ kaũndũ karĩa ingĩongerera no kamwe kanini niĩ Bishop ona rĩrĩa njũkĩte kanitha gwaku Daina nĩngwĩraga ndĩ wa kothi 20 ya kũiya ĩtarĩho ona kũiya no kothi ndũngĩkĩiya ũguo no rimũ ndũngĩhota kũrĩkia kothi ya kũiya ĩtarĩho ndĩ wa kothi 20 koguo nĩ nyinaga nĩ ndetaga na nĩ njĩkaga maũndũ maingĩ mũno nĩngũgwata hanini ũhoro wa wĩra mwega ũrĩa Moses Kuria warutĩte thĩinĩ wa Gatundu South na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na imani atĩ nĩ wekĩte wĩra mwega kana itiguo na nĩ warutĩte wĩra nginya tũkĩrĩkia no nĩ ngwenda kwaria ũrĩa angĩ matangĩaria na Bishop mũnjĩtĩkĩrĩte ndĩ haha kĩgongona-inĩ ithuĩ andũ aikari a Gatundu na Kiambu na Mũgĩkũyũ wothe na nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie haha Karangu tondũ nĩ rokire Gatundu ithuĩ we are not happy tũtirĩ akenu nĩ thirikari ĩno ya mũndũ gwĩtwo William Ruto na tondũ we thirikari-inĩ ĩyo niĩ ndingĩaga gũkwĩra we are not happy at all na gũtirĩ Mũgĩkũyũ mũkenu na rĩmwe mũndũ nĩ acũthagĩrĩria akenda kwaria meka mũruto komboi andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno andũ makahinyĩrĩrĩka tũgathiĩ ũguo othe gũthiĩte na rĩu wahota kwakwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ na tondũ niĩ na mũigai na arĩa angĩ arĩa tũinaga maũndũ marĩa ma bũrũri ithuĩ nĩ tũthiaga mbere tũkaiga ciume nene tũgeciria ene nĩ ithuĩ koguo no nginya tũmwĩre ma rita rĩrĩ Moses nĩ ngũkwĩra ũrĩa hihi ũtangĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ ithuĩ kũu ũrĩ tũtirĩ kuo we are not there ĩrĩ tũraigithania kana mwĩ kũu kanitha na bishop gwĩ kũu halafu if the bishop is not there what are you doing there nĩ ũkũinũka na tũrenda ũinũke kĩ mũciĩ ĩrĩ maraigua ndĩroiga thĩinĩ wa gũkũ gwitũ githuothe tũtirĩ kũu na tũrakwĩra ũinũke na tũtigũgũtigithĩria ũinũke tũgũkenerere ũrĩa twagũkenagĩrĩra rĩrĩa warĩ witũ rĩu no atigire gũtuĩka witũ tondũ kũrĩa andũ anyu marĩ nĩ kuo mũgorokoro yaku yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩte atĩa ĩrĩ wathiĩ gũkũ kwa mũbea Catholic arakwĩra ũguo wathiĩ independent arakwĩra ũguo koguo niĩ ndĩrenda gũkũhoya ihoya ndĩnyihĩtie mũno ngwĩre sisi tunakutaka nyumbani wewe uraiga we advisor wa president ako mu advisor kwa huo si ndio kama wewe ni advisor wa rais kwani una advice namna gani na wewe ni tuko wewe tunakujua vile unaongeaga kwa hivyo tunakutaka nyumbani ukuje ufanye vile ulikuwa unafanya mbeleni na ithuĩ spokesman witũ ũrĩa wĩkuo ũrĩa tũrahegĩtio tene na kũrĩa goro nĩ honorable Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ona ũrĩa atigĩte gũtuonia njĩra kana itiguo hau thutha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gachagua we nĩkĩ ũreka na wagĩrĩirwo gũkorwo timu ĩyo ya Matiang'i ĩka itiguo you are being wasted what are you doing there we nĩ kũhũthĩrwo ũrahũthĩrwo ũru mwana ũrĩa na ithuĩ nĩ tũkũrerete
tulikulea ukuje utusaidie na muthenya uria tukumeria andu tugukugira kuri uri no nginya ume ku kana tuko bicho niguo ikanira ekayuga kwa mwiga Moses arudi nyumbani wewe mambo hiyo umeenda kufanya hivyo sio yako kuja ukamonyitana na Gachagua monyitana na Matiang'i monyitana na andu aria angi tuthie hamwe tondu uge waku niguo uge uria ugiteithia kundu guku ki witu kwa hivyo nataka kuomba ndikwenda utithikiriria muno no ne wega nie ngwire ithu tutire ku we are not there umuthi mheshimiwa Gachagua aima Juja umuthi mheshimiwa Kalonzo Musyoka Kiambu umuthi mundu gwetwo Kindiki Kiambu we nawe uri Kiambu PS haha Gatitu Gatitu kwana ndumana kakombanirwo guothe nduri kuori wacoka urutwona tu ile try with them kwa hivyo tunakutaka urudi nyumbani na sio wewe na ukikataa tunakukujia Gatitu kwa sababu power iko kwa wananchi Gatitu na kwa hivyo kwa sababu maybe the bishop hata kulega kukwira anaweza kataa kukuambia hiyo ni vizuri tukwambia sisi na hiyo si ndio kusema hapa na sisi watu wa kusema hapa tunakwambia utoke huko umako hizo tutili yako toka huko hatuko kwa hiyo serikali okana huko usoke musie na wanakoro hana atia tutigago cenjania na kindu gitari kiega na tondu ithu tukorerete ithe mutio mutu wa mundu uyu niguo kanitha sinyeta mnajua kichwa ya Moses Kuria hii kichwa yako umepeleka wapi huko dama huyu amepeleka wapi kichwa yake karangu huyu mtu leo nene ibaku kule na turenda Moses ainuke uria ainukaga twarora iguru tukamenya ni urahituka naki na mathaa ti mega urore mathaa ti mega masasio mzuri wethie wethe Matiang'i thiwethe Uhuru wa Kenyatta enda utafuta Gachagua nyinyi ketini pamoja tuende line moja tutikwenda hatutaki kusikia wewe Moses Kuria uko pande ile rudi nyumbani na ukikataa tutaanzia from Githunguri Murang'a wapi Kikuyu yote ikukujie kwa sababu you are being misused hakuna kazi unafanya huko asoke muzika natika usoka asoke kanatige sisi tulisema yule turabiria move hiyo operation Kuria rudi nyumbani au la device wewe Gatitu wewe mimi ndikora ukeria hau bishop na ndathorende kigongo na ine Moses ndahetia hii asoke kana tiga usoka twakohe nginya nitugukwira ni nginya usoke mu ndamwira uru okao tuirio kokari tondu tukubatarite ki Gatundu ti constituency ya guthakirwo Gatundu ni ithu twarutire president wa mbere wa bururi turacoka mama ngina muoyo na thamaki ari othe mathiite magathie mamutigite muoyo mwana wake muoyo na imite kuma muthea akona njiarwa ciothe ugacoka we ugarugamirira Gatundu na igaikara uguo turakenerera umuthi ndungituika minister wa trade ume minister wa trade usoke ningi weherio utuike minister wa public service usoke ningi we advisor hende we agitore kugira na haki boy na ndungituika ndukiuma mutumia wa mundu utuike meidi Gatitu rudi nyumbani na mimi nakwambia hivyo kwa sababu tumejipanga na tunasema lazima urudi nyumbani kama hutarudi tutakuendea Gatitu nitaigwithania akonde gucoka tumuge othio ikare grupu yo turenda andu ana we Moses Kuria Uhuru Kenyatta Gachagua Matiang'i ukaitubange wira andu macoke wira no tutikubanga wira ucio utari hau urudi hapo na ukikataa tunawaambia edeni huo jamaa rudi nyumbani hakilisha kuihotheke uria ciahotheka ndaga maka ndio na ingi ina gikuo kingi kia ndugu ri kitu kiiganu Beni ni ndagukia waige kiatea kama Beni Githaya anasema urudi nyumbani bishop anasema reverend anasema kila mtu anasema urudi nyumbani what are you doing there rudi nyumbani
Kwa hiyo machache tuseme amen. Mwana sikuria soke musie amen. Haya 1 2 3. Tera karagu oke haha. Oina rwimbo ruria oinaga wira wate. Gutire mugwi waba kana netha. Yokumenya okire othongothe haha ucoke rute uira. Kanitha ni uira. Ega tigu. Gotwire okari. Atuge ndukuiruka. Uhingiro ugutagaru nginya wiro thire. Aini ukai wendo njamba yetu ketugukirie aini ukai toine netha mundu agicoka mucio ri nyumba ana no nyende guceragera neighbor ate ndahetukira na hau ri aiguaga jirani yako eke ekuo kamoira karago ekire igoro rwimbo mundu wothe wina mbia cia igongona ria muthenya wa muthi acio othe turikiriria mwezi mwa Moses kuria kana tiguo nigetha tu ukorwo na wendo gagicoke na mbia kana tiguo na Ngai nakurathima kana turugame ina iguru Why?